Good. Tugathina mbere na ndereti twina Mheshimiwa Kanini Kega umetwera kuria Kieni. Ciuria nyingiriro makieni nyambe guthomera ya munene wa Kiiro wa G4S Kutus arauga Kanini Kega niwe utigarite gikoyo-ini kwaria cararuko na kwaria uhoro wina uma. No ciuria nyingi muheciriro magwaku Kieni ni uhoro wa mai. Na hari kiuria gigutumitwo o ithaini ria thina cara tutanamura magatheti na njuraga wa githiji kia demu iretwo Karimino. Ogira andu Kieni ati uhoro wigi mai. Kama twina kia kinene muno tondu Kieni ri ni semi-arid na arid and semi-arid ni kundu kwaraga muno no Ngai ni aturathimite na njui na ithu tugakorwo turi andu very active andu acio ni mathiete makeyakira water intake cietikiritio nginya ni thirikari through ministry ya mai na tindiko project ciambiririo hingo ya muheshimiwa wetagwo Mutigaire munene wa Kairo na project icio igakorwo ikehe andu akwa mai kundu wetagwo Kabaru mboga cia Kabaru ni cioikaine very clearly ati ni cihuthagirwo Mombasa na ni cihuthagirwo kuria kungi minister gwitwo Cherugui na mundu gwitwo Tobikori marokirira muthenya umwe maratuma andu ao all the intakes ciothe cia Mount Kenya ihuritwo ciothe igathira andu ao na matiretaga nginya kumenya kana mai ma mathiete thukuru kana mai ma ni metikiritio na maundu ta macio mothe marahura intake icio ciothe andu matire na mai gutire na mai andu matire nginya na mai ma kunywa ng'ombe ni gukua irakua gwakwa Kieni na ti ati ni gutirari mai ni kurari mai na mai mekuo marekiri ugo ni kimawaziri aya marauga ati njui ni ithirite mai yes no ukoro kuri na andu mekite irigo connection na mundu ni akumirora ndugirigwo ni irigo connection tondu kuri andu murakoraga nginya mundu ni ekirite intake igire kana ithatu kana koya mai na muberethi munene kiria marabataire gukorwo mekite mbere ya mekite undu o wothe ni gwita mucemanio wa muingi urio ni ariku mekirite irigo connection acio tuhurire ke project ciao kana intake ciao unfortunately marathire marahura ciothe ona rucio kwina mururungano munene muno na no imagine nginya mobunge ari mururungano ine na ni wende wa Jubilee tondu gutire hingo ingikorwo andu akwa ni marathi kuhatiririo tari mahurite cia Mount Kenya marauga ati next week marathi kuhura cia mwena wa Batea ndironire undu uri kieha muno anake marithagia thamaki cietagwo trout nginya president anathie ho kuria trout icio kuria kundu gwitwo Kabaru mai mao marahingwo thamaki iria ciothe irarekuo ni gukwire kiri atia irakwire riu riria marahingire mai macio ona mboga iria irakumbaga ona mai macio ona ungi macokia after 1 week na 2 weeks ni wira wa tuhu ndirenda twire already hadhara ni nyingiru na ithuĩ twina thina thirikari no yo yatwireire demu na tugithii tugika ginya contract demu ya Karimeno na demu ya Narumoro na tugithie tugisign contract demu cira cost bilioni 29 June 25th mwaka ucio urathirire mundu wetagwo Rotich no we wikarire ndeto icio ciothe akagwa demu icio itikwamba gwakwo nginya riria we akenda kahinda ni gakinyite tondu ungiona makinyite that extent ya guthie kumomora mai kuria andu akwa mareteithiria ri ona ni tutingikorwo twina tha nao na riu ni tukumera very clearly either matwakire demu iria matwiriire kana okoti uguo tucokie njui o uguo turatahagia mai na rucio ni tugakorwo na mururungano munene muno mweka uguo andu aya mekiandari tutanoke mururungano mwacokia itegero icio cia mai kia hinya ri andu aria mekianda wake ni matigokiona ruo acha ni turama consider othe kiria turauga ri project iria genuine tondu ire kuona ciana korwo kuori project iria genuine na ni ciuikaine icio ciatahirio mai macio ri na ni tukukorwo tukiguithania kuri maretahagirio muthenya na kuri maretahagirio tuku nigetha tukorwo tukimenya ruini rurathie tondu nginyona kiura kiri ruiri ni kiri right ya mai koguo uhoro ucio wothe ni turaumenya no ndungiukira muthenya umwe ukiohingire nginya andu mai ma kunyua ati nginya andu matirona nginya mai ma gwithamba ati nigetha roi rutuke ni rugutherera ruthie kundu gwetagwo Indian Ocean acha hau rutire hingo turetikira na nginya ona ndauma haha ndathie kuri minister ugwetwo Cherugui ndimwire haha ni ikirite mitheko uhoro tutigwetikira ri mwarurugana rucio arafu na mwarurugana kiria rimweri ndithoire mumioni ta mumianiriri reke twanirire ndetwe noi nigetha ona tondu president nake ni athikagiriria ri na ni ndiramu mention irio horo na ni ndirahoya acoke na ihenya by Friday agakorwo acokete ri ndina ona ke okari tondu na rui rumwe ruthireire kuria gwake gwitwo state road ri ni agwitikira na ni akuona thina uria uri na andu aitu kahinda karia tarigona kama ungikorwo ni ukumomora njui icio ri hatire thina wa kumomora
no uka utwire atiriri kahinda kana ri nitukoya ikinya riri nigetha mundu wina kindu kiri mugunda ri eherie mundu wina kindu kinathari ri eherie angikorwo ni bohoro ri nitugukorwo twethondekera maundu ta macio nimo maratuma thura kuyuganira memendo hau ne andu anio mokirire makimuthura hau ne ndiranyitanira hau no maugi uguo tondu gutire hingo ri ndungimateriria magutaine ucoke ninge guku nakuo mai-ini ri na nwe resource itu ni mai maguta maitu ni mai turukana ni maretia ndronire turukana ginya makigiria maguta mathie nigetha maheo mbeca ciao ona ithue ndigukinya handu tuge ona ithue mai macio ri ni resource itu tondu ni resource ire twaheirwo no tutanakinya tondu president witu ni mundu thikagiriria ri na ndina mani ndirahoya ne gukorwo acokete gwikinya by Friday ri nigetha uhoro uthire ma minister maya rimwe ni mareka maundu matagwiciria uhoro wa andu tondu ria wathie wa memenda pota project na ni andu merutire mbeca ciao ri urenda kumera atia kana uramacokia ku mundu ucio riria acoka barabara githe tukwomberia kuigwa andu ni mambia kurana getha ngo mushimane ndona ruo ruria wina ruo nundu wa andu aku gutharirio itegero icio cia mai we ni we chairman wa committee ya wonjoria no kundu kuingi riu tokieni kundu kuingi ni turona andu makihurirwo yoski ciao magithukirio biacara ciao na ni ndirona andu negenete muno hana marauga thirikari ya Jubilee ne gute ndire matirona mu mateteri ndikuga ni gute no ndikuga ni gute tondu ti gute ni twarutire wira na ndutegwo tari mwatie ni mwaka wa mbere ni turekeire twina miaka ingi ina na gitugi kimwe kia thirikari ya Jubilee one of the four pillars ni industry kana guthondeka iganda na gutiri gugituika ati iganda o iria tondu ni twetagwo cottage industry turatu andu marageria gwithegea na tuo no tuo turathie tukamemedwo na niho tukubatara tucokio baranginyo twiyurani atiriri hihi kiroto giki kia big 4 turio nakio kirigo niko hau ne tukubatara tuyurie ciurie icio muno turi nakio food security tondu ni one of the big 4 ri riria woka wa memenda project cia mai cia kabarure na nikuo tukuragia mboga na waru na itunguru na kiria kingi giothe nginya kundu gwitagwo kia wara na kuu kungiri riria woka wathukia project icio ri ni turanyitanira na president na big 4 ni ndireciria kuri andu marathie thutha wa president handu ha gukorwo makinyitanira na president gukorwo akikinyaniria kioneki giake kuri andu mataranyitanira na president na especially ministers mataranyitanira na president na kioneki gia president woga ministers kana ni andu aria matuheaga ndeto cia 2022 acha ni nguga ni ministers nguga ni ministers tondu andu aria maragweta maundu maya kana andu aria maraheana directives ici ni ministers na aria angi nao ni ma governors koguo nyende njuge ni tubataire gukorwo twina conversation iretagwo a national conversation kahinda ni gakinyete tugie na conversation twiyuria atiriri ha tukinyete ri matanya maria turenda gukorwo tukinyete by 2022 ri ni tugukorwo tumonete tondu already ni tunithite mwaka kama huku maria twaheirwo gite ni tunindete mwaka na o muthenya tithi ko irongerereka ni o muthenya na ikereka ria ruhia thiko no guthira thie inyihite ni tubataire gukorwo twina that national conversation twiyuria atiriri matanya maya mothe tubangite ri ni tuguhota makinyaniria angikorwo food security ni weyo ira ndirari kundu gwitagwo kieni kundu gwitwo Embu andu mamunyite kahua muno biu kahua karia mai nako ni mamunyire tondu kahua ni kagire bei majani nako niguo kwerekeire ni urona gugukia Embu kuria kwa ina migunda ya kahua ni twamunyire tukiambiriria kuhanda nyumba na ona bei ikithukaga ri ni kwagire utongoria wakuonia murimi wa kahua ri uria guguthie no na president ni ndirenda kuga hena utheri hari na mwene ni tondu president ni ara makaya macio mothe ni amaiguite and especially makahua na ni ararutire riu kahua kuma kuri ministry ya agriculture arakarehe ministry ya trade na industry and cooperatives nigetha gakorwo gakinyitwo kindu gitagwo value chain muhara kiambiriria nginya mwisho kahua no toy ni kugetagwo black gold ya guku gwitu Kenya niko kari foreign exchange ananene muno ndagikeno tiga ni majani mari 26% kahua gakihitukirwo nginya ni minerals iria ire bururi-ini witu wa Kenya na niko kari namba 2 ni ciuria tubataire gukorwo tukiuria nguthi na kuria mbere kama utu ina challenges nyingi gwakwa tono ni wega ngakwiraga cia gwakwa ri ndige ukiaragia cia bururi tondu igeria cia bururi jae kwari cia gwakwa ni gukurehe na twina ndagika igere tu mweshimiwa cia gwaku ni 30 seconds na muno ni barabara ya kuma handu hetagwo hakanyagia hingo
hingo ciothe ndĩrĩgũka gũkũ Nginya Ndaraca. nginya kũndũ gwĩtagwo Ndaraca ĩthiĩte nginya Watuka. Tuesday ĩno ĩroka mweri 11 kana mweri 12 ndio tugakorwo twĩna ground breaking ya barabara icio na tuhete contractors yerĩ nigetha makorwo magiaka. No kuma kĩa wara gũthiĩ Ngaring'iro, kuma kĩa wara gũthiĩ Nairutia twĩna already contractors na nĩmakĩte rami. Kieni cumulatively ndĩna kilomita 200 makĩria ma 200 iria hetwo cia gwĩkĩra rami kũrĩa nĩ president. Koguo maũndũ ma Kieni nĩ tũranyitĩrĩra na no tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere. Thitima nĩ tũgakorwo tũkĩronchi thitima na minister ũgwĩtwo Ketel muthenya wa Friday. Ona mũndũ ũrĩa caka nĩ arona thitima rĩu twĩkĩrĩte nginya barabara-inĩ Kieni nĩ kĩgĩte ũtheri. Niĩ ngĩingĩra ndĩ mũmbunge nĩ andũ 16 harĩ 100 marĩ na thitima. Gũkinya muthenya wa ira nĩ andũ 65 marĩ na thitima harĩ 100. Tũgĩkinya by 2020 gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo na thitima. Aya thengire ke gũthomera cigano na tũrĩkie Zack Maina kuma Juja aranjĩra Kamau ĩra mũhesh kanini kega aririkane atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia igũrũ. Pamoja tujenge Kieni karibu kesho Muhesh MCA Kafar Ward Jiri Wajira. Haya uchiage arauga ati we don't need over representation. We don't need the county ministers, we don't need senators, na unnecessary commissions, na idonyi geira ria besha cia Wanjiko nginya Wanjiko agakinya handu akigwa ni ahomire ni anogire. He mundu rauga angeko ni population ni kurorwo Kieni agire korwo e county warigithania na Ramu. Kiriguo Kamau. Kundu Kieni batete gukorwo nginya na governor na senator na women rep angikorwo tuguthie uria counties iria ingi ihuana. Neguo. Kugo Kamau ri tukirikiria ri. No tareke guthomera rĩrĩ tukirikia Macheru pilot wa Kenya Air Force kuma Karatina era Muhesh kanini kega arĩ kuo watho ũcio ũkĩhĩtũkio 2013. Ina nĩ he explain ile kĩrĩa gĩatũmire tũhĩtũkie watho ũcio to tweritwo atĩ maguta nĩ tũgũkorwo tũhenjeire maguta maitũ na bei ya maguta nĩ ĩgakorwo ĩthiĩte thĩ na ũtũũro nĩ ũgakorwo wagĩrĩte na tondũ maũndũ macio matinakorwo magĩrĩte rĩ koguo tũcoke oro harĩa tũrarĩ VAT na ndina ma president acoka ni agwikira watho ni agwikira thairi watho ucio na maguta macoke o bei o hare ya kawaida na gitumi giki riria wongerera maguta wongerera kindu giothe ni wongerera tigiti ni wongerera ginya indo iria ikoragwo duka-inĩ tondu indo iria ikoragwo duka-inĩ ri itoragwo na ki itoragwo na ngari ona nduthi ndirakeigua riu nduthi irongerera na ciringi 20 na no aigua VAT irongerera na ciringi 16 o marongerera na ciringi 20 ni mbeca nyingi neguo ugo horo mweshimwa ndagika imwe tu nyende njuge ati andu matigate mwihoko na matigakue ngoro thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ramarumbuia na ndinama ona kuu athiete ugenine athiete gukorwo agithii gutumathira bururi wa Kenya ni aguturehera no challenges iria ire kuo ndagika ino no ndireciria no gatu karagera gatu na nigo akuhituka maundu ni makwa aya thengio mweshimwa atake ngori atiriri we munini ugekora ri no umetoromito na ithuru aku ni nando na romaga biu erejo ithuru kwikira kara ri ni romaga Thie na wega Kieni thengio muno ni mweshimwa kanini kega mubunge wa Kieni kuria Nyeri County Kajoni uka no ti haha ndi utuinire haria uma na tukumenya makiria thutha ucio njorego wa githiji mekorwo na muthuri uretwo Mark Macharia board member zone 2 kuria Murang'a makereriria horo wa macani ma mukohoro na Mark Macharia umagaritio ni ndiga wa Kithae kumagwa KTDA titago kumagwo nie jetagwo Kamau wa Kang'ethe na ninjui haria thura kwirumaga heho we ikaregera ho na heruo muno tidei thayo